Rĩrĩ kĩmera kĩa riũa rĩa ng'aragu kĩrĩgĩrĩirwo kwambia ihinda rĩa mĩeri 3. Thirikari yugĩte nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ wakua nĩ ũndũ wa ng'aragu. We are in control. We have been able to tame the situation that no Kenyan. We are not talking of a Kenyan dying of hunger. That there is no Kenyan that will go to sleep hungry across the country. Makĩria ma kaunti 15 ikoretwo ikĩamũkĩra ũteithio wa irio gwa kahinda ka mĩeri 3 mĩhĩtũku thutha wacio gũkorwo igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Kaunti iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũgunĩka na ũteithio wa irio nĩ Garissa, Samburu, Wajir, Mandera, Laikipia, Isiolo, Turkana hamwe na ingĩ. And therefore we have embarked on giving all the ASO counties relief supply and also giving hay to the most affected area. Oho nĩ ugĩte nĩguo gũkinyĩria muoroto wa gũtigĩra andũ othe mena irio. Thirikari nĩ igĩte keheri-inĩ mbembe cia kũigana thĩinĩ wa thitoo ciothe bũrũri-inĩ na gũthomithia arĩmi anini njĩra cia kuongerera magetha mao. We have set aside 358 million to cushion those who are likely to go hungry in the next 3 months. Kĩũnjũri ongerere kuga ministry yake nĩ ĩkoretwo ĩkĩheana kĩgĩna kĩa arĩa matehotete kaunti-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ wagi wa irio. Yeah, the cash transfer is still going on in most of the countries, especially Mandera, Marsabit, Wajir, the worst hit counties. Mĩario yake yũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa atongoria amwe kuma mwena wa Samburu gũikia ihoya kũrĩ thirikari gũtwarĩra aikari a kũu ũteithio wa irio thutha gũkorwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.